arwaru thibitari-inĩ cia mũingĩ maya gwĩkora ũgwati-inĩ wa kwaga motungata ma ũrigiti angĩkorwo ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ-inĩ ga thirikari na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers ndĩgwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Mugomo wa arigitani aya ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ imwe cia mũingĩ. Kwa mũhiano, ataramu aya arĩa nĩ a kuma kaunti-inĩ ya Lamu matiganĩirie motungata thibitari-inĩ na matabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Mpeketoni, gũkũ magĩkinyĩrĩria thirikari no nginyagia ĩtĩkĩre gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirie mbere ya macokereirie mĩhang'o ya wĩra. Mĩeri 3 mĩeri 4 tũkoretwo tũkĩnegenera maũndũ maya atĩ no nginya ikinye handũ tũkorwo tũgĩthiĩ strike nĩgetha ũndũ ũrĩa wĩ wa ma, ũndũ ũrĩa wa gũteithia raia, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo ũkorwo ũgĩkĩka. Tukĩaranĩria na ũrũgamĩrĩri thibitari-inĩ wa Mama Margaret Uhuru gũkũ Nairobi, matũtarĩirie motungata no marathiĩ na mbere hamwe na thengia wa clinical officers kũigamĩrwo thĩ. Thibitari ũyũ nĩ ũgathĩkĩte mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arwaru nĩ maratangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tumeweza kuongea kinyumbani ili tuweze kushughulikia wale wagonjwa ambao pia ni kama dada zetu, ndugu zetu na ama marafiki zetu. Tusiache mgonjwa yeyote aweze kufariki kwa hali kama hiyo. Ona kũrĩ ũguo atongoria kĩama-inĩ gĩa KUCO makinyĩrĩirie mũgomo ũyũ no ũrathiĩ na mbere na magetĩkĩra kũrũgamia rĩrĩa thirikari ĩkonania wendi wa kũhingia mabataro mao. Jumbe ni kwamba wafanye hima, wafanye haraka iwezekanavyo ili wasuluhishe haya mambo ili tuweze kurudi kazini. Nimeongea na leo na Harry Kimtai akasema kwamba masuala hayo yote wamesuluhisha. Nikamuhimiza nikasema kwa sababu mmeshasuluhisha tunataka kuona hiyo written communication kusema kwamba mumeisha communicate yale ambaye mlikubaliana na Council of Governors. Lakini wanataswishi kufanya hivyo. Mamwe ma mateta ma KUCO nĩ kwaga kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ arigitani arĩa makinyanĩirie ikĩro, kwaga gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa CBA ya mwaka wa 2017, kwaga gũkuruhanio mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tuko tayari kuweza kuelewana na wao, lakini kama hawataweza kutualika kwa mkutano tuweze kuelewana, mgomo utaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.